Order, take your seats. Ciikaro cia mbunge ya bũrũri nĩ ithararire kwa ihinda mĩaraho ya ũmũthĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa SPIKA WETANGULA kũrega kũhĩtũkia mendekithia ma ngwatanĩro ya AZIMIO la UMUNGE ma gwĩka mogarũrũku ũtongoria-inĩ wao mbunge-inĩ ya bũrũri. Mũtongoria wa ARIA ANINI mbunge-inĩ Opiyo Wandayi yandĩkĩire SPIKA akĩmũmenyithia itua rĩa AZIMIO kweheria mũmbunge wa gũthukio Sabina Chege ta mũnini wa mũhũri mũcarica wa ARIA ANINI na kũihũria ithenya rĩake na mũmbunge wa Embakasi West MUGWANJA ũndũ ũrĩa SPIKA agire kũhingia akiuga kũrĩ na watho wa igoti ũrĩa nĩ mũhinga harĩ mogarũrũku maya. From the foregoing, my hands are therefore tied with regard to the court order that has been brought to my attention. Until and unless further information is provided that this order has been varied or set aside, the court order effectively suspends the decision by the minority party on the replacement of the Honorable Sabina Chege as the deputy minority whip. Nĩ kumana na itua rĩrĩ ndugamano ĩyumĩririe gatagatĩ ka ambunge a ngwatanĩro ya AZIMIO arĩa mokereire SPIKA na kũgeria kũmathĩra arĩa megũkorwo atongoria ao mbunge-inĩ na macũngĩrĩrio SPIKA thana ambunge Miri Odhiambo na Rosa Buyu marutũrũrwo kuma ciikaro cia ũmũthĩ. Honorable Rosa Buyu and Honorable Miri Odhiambo, you are ordered to leave the chamber. You are ordered to leave the chamber. No kwa hamwe ambunge a ngwatanĩro ya AZIMIO manyitana na mateithĩrĩria ĩrĩa ya kũng'athĩria watho ũyũ wa SPIKA, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbunge kũhingwo kwa ihinda nĩguo kũgeria kũhoreria ndugamano ĩno. That we need at all times to observe decorum in the House and the dignity of the House. Honorable members, as your Speaker, I'm saddened at what I've witnessed this afternoon. I have consistently refrained myself from invoking standing orders relating to the discipline of the House. Kumana na ndugamano ĩno, SPIKA WETANGULA acũngĩrĩirio kũrũgamia ambunge Miri Odhiambo, Rosa Buyu, Sabina Chege na THUTHA kumana na gwĩkinyia ciikaro-inĩ cia mbunge kwa ihinda rĩa ciumia 2 ciũkĩte. Nake Fatuma Mnyanzi na Catherine Omanyo marũgamio kwa ihinda rĩa thikũ 5 rĩrĩ Joyce Kamene arũgamĩtio gwĩkinyia ciikaro-inĩ 2 cia mbunge. The following members, having flouted the standing orders of the House by menacing each other, shouting at the chair, and making all manner of unprintable utterances, I will invoke the provisions of Standing Order 107A, grossly disorderly conduct. Kũringana na kĩama kĩa Jubilee kĩgwetete SPIKA WETANGULA ta gũkorwo akĩhũthĩrwo nĩ thirikari gũthararia ciama cia mwena wa mũng'ethanĩro, makĩria kuona matua make ũmũthĩ matinyitĩrĩirwo nĩ watho kana mĩtaratara ya mbunge. What the Speaker has done is not backed by any provision in the law, in the standing orders. And remember also, it is not the case of Sabina that is in court. No, that position, the issue of AZIMIO is not in court. Yale yako kotini mambo ya Jubilee na wale ambao wengine wamekuwa wakisema tofauti. Kwa hivyo hilo ni jambo tu WETANGULA ameritumia kuhakikisha kwamba yale wamekubaliana kama kutoka State House yanaendelea kufanywa. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.